Tugacokia ngatho cia mwanya ni undu wa guo thiete na mbere na kunyitanira hamwe na ithui. Riri ni ikereka ritu ria keri niguo tuthie na mbere na mutamburuko witu wa mohoro. Nema otogwo WAHU wa KAMAU agikorwo akiuga riri na ikereka ria keri niguo tuthie na mbere na kumenyithia mohoro maria tukuhaririirie hwa-ini uyu wa umuthi. Tugithie na mbere ni ati kanjo ya ugitiri bururi-ini ni komithitie tharikira iria irakorwo igitabanio ni itoi cia Al-Shabab mukawa-ini wa Dusit uria uri mwena wa Riverside guko mucii munene wa Nairobi muthenya wa ira kuria iugite ni gutigira ati ugitiri no wagaca na njira nene mwena ucio. Matongoretio ni muikariri giti wa kanjo ino uria no mubunge wa Kiamba Paul Koinange. Kanjo ino ni tugiritie maabitha a honge itiganite cia ugitiri ni undu wa kwirutira na kuhonokia mioyo ya aria marahatite mukawa-ini ucio hamwe na gutigirira thayu ni wacokereria. Terrorist attack in 14 Riverside Drive in Nairobi yesterday in the strongest terms possible. An attack on innocent people is a cowardly act by people who are evil, bigoted, and merciless. Those criminals and their accomplices will not get away with this heinous act. We shall show them that evil act shall not go unpunished. We salute our police officers and KDF officers for their swift action that helped save many lives. We also salute fellow civilians for their assistance and cooperation during this rescue and evacuation mission currently underway. We thank our development partners who have continued to partner with our security agencies to enhance their capacity and also exchange best practices which have resulted in improved response to the current tragedy. We urge all of us to desist from posting spreading alarming messages and images. In case one has information that can help apprehend those involved and their local accomplices, please forward the same to our security officers and agencies. Tugithie na mbere ni ati itoi igire gatagati ka ana aria maratharikire nyumba-ini ya Dusit ne gwituthura marakorwo magituthura guku acio angi eri makiuragwo ni maabitha a ugitiri. Reke tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Jode wa Kungu niguo akorwo agitumenyithia ndeto ino makiria. Imwana cia meciria matari makinyaniru cia Al-Shabab iria ciranyitite migwate andu othe aria marari mukawa-ini wa Dusit Westlands kiroko kia umuthi othe ni matigirirwo ni mahurwo njirungi na moragwo. Ndeto ino ni ikiritwo mukonde ni mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta kiroko kia umuthi haria Kenyatta atumite ndumiriri cia macakaya kuri family cia andu aria marakuire naho akendithiria uhoni wa naihenya kuri aria matigitwo makihonia nguraro. Confirm that as of about 1 hour ago, the security operation at Dusit complex is over and all the terrorists eliminated. Oho Kenyatta ni augite watho ni ukurutithio wira kuri aria mekunyitikana manyitite itemi ari kuhaririria tharikire eno na akoria muingi kunyitanira na maabitha a borithi niguo kuhukia wikinae guku bururi-ini. We'll seek out every person that was involved in the funding, planning, and execution of this heinous act. We will pursue relentlessly wherever they will be until they are held to account. Kuringana na ndumiriri irekereirie andu 14 niyo marakorirwo makiuragwo hindi ya tharikiro eno na namba nene ya andu magatigwo na nguraro. Moment, we have confirmation that 14 innocent lives were lost through the hands of these murderous terrorists. Mukawa yoranyititwo migwate ni itoi inya aria gitoi kimwe nikio kiretuthurire muthenya wa ira na kimwe kiroragwo ni maabitha a borithi muthenya wa ira nacio njakara igiri ciaroka kuhurwo njirungi gugikia muthenya wa umuthi. Kuringana na uthuthuria ni ati kimwe gia gitoi kiria kiratharikire mukawa uyu wa Dusit kiraikaraga mwena wa Muchatha Banana kaunti-ini ya Kiambu.
Ihinda-inĩ o kau cabinet secretary wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ acokeirie ngatho maabitha ũgitĩri nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa kũiyũkia mũkawa ũyũ wa Dusit. Naho akĩra Kenya matigaikare na wagagu akiuga bũrũri ũrĩ na ũgitĩri wa kũigana. On behalf of the government of Kenya, I am here with my colleagues from the National Security Council. I have come here to thank our men and women in uniform. Our security teams have done a fantastic job and they have done us proud as a country. As government, I want to assure the people of Kenya, we are ready at all times to defend our country. We are ready at all times to ensure that our people are safe and secure. And we ceceni ya Gikuyu television njĩtĩkaga Jode wa Kung'u. Ucio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Jode wa Kung'u agĩtũmenyithia maingĩ marĩa mathi na mbere na kũyumĩria megiĩ tharĩkĩra ya Dusit. Tũgĩthiĩ na mbere atĩ mũingĩ kuma itũra rĩa Gwango Mũcatha kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa mwĩkũĩro wa Itoi iria cirakorwo cigĩtharĩkĩra nyũmba ya Dusit gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi ĩrĩa ikaraga nĩ matarĩirie ũrĩa gĩtoi gĩkĩ kĩraikaraga nyũmba-inĩ ĩmwe mwena ũcio. Ukiri ogwo muingi uyu ugite gitoi giki kirakomborete nyumba mwena uyu gukirikanagira ikarite kuo kuma mweri wa gatatu mwaka muthiru aikaria matekumenya wiro uria gitoi giki kirutaga. Mwenye kununua hii nyumba ambaye namba 9 ambaye huyo terrorist alikuwa anaishi alikuwa amekondisha for the last 3 months. Na kwa vile ni nyumba kubwa labda hakukuwa anaishi peke yake, lakini wale wanaweza kudhibitisha hivyo ni kama security guards ambao walikuwa wanamuona akiondoka asubuhi na akirudi jioni. Lakini shughuli zake yeye alikuwa anakuja tu kwa nyumba yake anaingia alafu anatoka. Hakukuwa na shughulika sana na wenyeji wa hapa. Na hata hakuna mtu alikuwa anajua ile kazi anafanya. Alikuwa anakuja tu anaingia kwa nyumba yake alafu asubuhi anaondoka na rudi jioni. WAHU wa KAMAU ndimenyaganeke andu aria monekaga maria horeri ni origi na rigi merikana okorwo magika maundu mamanage tondu ugikigua uria muingi wa mwena uyu wa Mũcatha makoretwo makiuga gitoi giki ni gikoretwo gikionekana kiri kihoreri na o mundu othe giatungana nake rigi na rigi ko ikimugeithia na njira ya gitio na muingi undu reciragia ati no gikorwo gigika maundu moru tondu akiuga ngina nyumba-ini yakio ni gukorwo ngina gukionekana nduthuki na kuma na muhunguru kana irima kuria gigukoretwo kihithite indo ici koguo mundu ucio ononekana muhoreri ni kindu kiuru niguo na no njuria muingi we mwiroreri uratwirorera ni wega gukoragwo ukimenyerera haria hothe wathie niguo we kwira mundu kana wa muona ogwo ukona mundu uyu ena matanya ukahura ceceni-inĩ ya borithi ona ũrĩa mũingĩ-inĩ wathi ũguo wona ai mũndũ ũyũ kũringana na mĩthiĩre yake ĩrĩa arathiĩ nayo ti mĩagĩrĩru. Ta rĩu hena mũndũ ũmwe ndĩrakorwo ngĩcemania nake mũthenya wa ira rĩrĩa ndĩragĩkinyĩtie mũkawa-inĩ wa Dusit na ndiramenya nĩkĩ arakorwo akiuga atĩ andũ aya nĩ amonaga mahinda kwa mahinda magĩthiĩ thĩinĩ wa mũkawa ũyũ na rĩa mbere akauga nĩ mamũtigĩre ciringi 50 makĩmũtigĩra ciringi 100 magĩũka mahambĩte ũguo. Koguo nĩ kuonania mũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ ahũrĩte riboti kũrĩ maabitha borithi ati kwina andu aramarora uguo kona ta matagĩrĩire andu aya nĩ mangĩakoretwo manyitĩkana hau kabere. Na kumana na riboti yo mwiroreri twĩtĩkĩrie twambe tũhũkĩre metha itũ ĩgiĩ wonjoria nĩ amu mwandĩki witũ wa mohoro ma ciĩgiĩ wonjoria wa Mbui wa KIBE na ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ ndona nĩ Ingĩra nĩguo atũmenyithie gĩkabũ-inĩ gĩake kĩrĩa atũthagathagĩire.